mena miturire mega ririkana ni ugutwirorera kundu guothe kuria guothe uri aikonde hakuhe na TV yaku no turira kuria mwena wa Facebook tukoragwo imwe kwa imwe kuma guku thini wa studio citu cia Kameme kuthi waithie thini wa Facebook yaku ni Kameme TV Kenya na ririkana no ugayane na mundu uri onge no share nigetha tukorwo tukihunjia ndumiriri ino nekinyire andu aingi muno makiria na no twandikire ndumiriri kugira 21182 nigetha tugigithie na mbere na kwaraniria nawe na twanathie na mbere nyambe ngumenyithie ciĩgiĩ Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies. Uria ne thukuru wa kiri uria wikure mwena wa Murang'a Town. We kundu kwega gwa guthomera na ni kuhoreru na mena library na rabu ni cia kiriu na hostel cikiri okuo. Ihinda ri mena intake rirathie na mbere thini wa kothi itiganite cia diploma na cia certificate na cio nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty, kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingi nyingi. Nigetha weke diploma in health sciences urabatara grade ya C plain, nigetha weke kothi ici ingi urabatara grade ya C minus, na nigetha weke certificate courses urabatara grade ya D plain, na cio artisan courses ni D gucoka nathi. Fithi ni huthu na ni bacirire ni undu waku we kiumbe na no urihage o kahora. Ugienda kwaraniria nao no macerere mangethanire na Murang'a University kana umahurire thimu kugerera 0711 607 Edinburgh College Breaking Barriers. No macereko na Murang'a mangethanire na Murang'a University. Na ngithi na mbere na gukumenyithia ciĩgiĩ thukuru ndirakumenyithia tutigotigaga oguo ni tukunengagiria kimanjika kia mbeca ni ciringi 100 na ciringi 60 mbeca baribari. Ni njira huthu muno makiria ni kugerera pay bill kule thini wa M-Pesa yaku 4048249. Account name ni Jaza ugatuma ciringi 100 4048249. Account name Jaza ugatuma ciringi 100 na gwikira mutambo ino mutu tukunengagiria ahotani atatu ciringi 60 ciringi 100 koguo twika wa kuhanyuka na wiki oguo nigetha tugithie na mbere. Umuthi ari wa mwambiririo turoraga ugima mwega wa mwiri no muthi turarora wigie meciria maitu ni gukoretwo na cases nyingi muno ciĩgiĩ andu kwiruta muoyo kuratwika ati andu na mwerekeri wakwa ni agukihe report ino andu 483 ni makoretwo makiruta muoyo thini wa mieri 3 itigarite na ni gukwirite thini wa studio citu twina ageni itu aria magukorwo magikindeithiriria kwa dadura uhoro uyu na njira nyandanduku nigetha tukirore uhoro uyu ndina haha mwena wa urio thengi muno nani hamaritwa njitagwo Ani Thobe akoragwo ari nurse kana Kenya registered nurse makiria maukorwo ndi nurse the member of county assembly ngoragwo ndi MCA wa gikiro giki kia Nairobi nugamireire atumia na muno mbeu njithi ni gatho muno ani guka guku gwitu tuko tukiaria uhoro uyu na dathi hare murego na tena fresh wajiko nikiine mwiroreri thini wa kamera ya mbere no mwire witagwo atĩa na witaga atĩa. Thank you nani ni na njitagwo fresh wajiko na nie ngoragwo ndi murigitani njikite clinical medicine gacoka ngeka psychology iria twika counseling psychology oguo nie ngoretwo ngirigita andu mwiri no na ngarigita andu meciria ni gatho muno makiria na hindi tukwanjagiria ni tukugagotaga uhoro wa report ino na tugukorwo tukimirora ati andu 483 ni makoretwo makiruta muoyo thiini wa mieri 3 mihituku na count kwa tuka county ya Kiambu nio igomeirwo muno nio itopete list ifuatitwo ni county ya Murang'a ni kuoneka gitaru gia gatagati wa bururi witu wa Kenya ni kigomeirwo ni undu uyu muno na ni undu ruhonge rwa DCI rugite thirikari yo undu uyu na njira ya nayo tondu ni undu wa kumakania matiri makorwo na namba cithiite iguru muno makiria na twathi na mbere tukona ati arume ni magomeirwo ni ugwati wa kwiruta muoyo arume ni mareruta muoyo kuri atumia na ona hena ciana nini muno tugakora ciana cia school student ni marathie na mbere na makeruta muoyo na ni undu wa kumakania na
Ataaramu marakiuga na nĩ ũgũkorwo gũtũtarĩria kaingĩ nĩ moritũ marĩa mokĩte ma mbeca kwĩna covid relationship kana ihiko citũ na ũrĩa tũgĩikaranagia na andũ itiraruta wĩra na andũ magakorwo mena state of hopelessness gũtirĩ na mwĩhoko completely na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora ũndũ ũyũ na njĩra nyandandũku. Ndagĩtarĩ Felicia nyambe nyanjĩrĩrie na ngũria atĩrĩrĩ rĩrĩa twaigua mũrimũ wa meciria na nĩ ngũkwĩrwo tũgũtũkĩaranĩria andũ meciragia nĩ kũgũrũka na twambe tũthathaũre mĩrimũ ĩno ya meciria ĩkuona nĩ ĩrĩkũ na nĩ mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ. Good. Mũrimũ wa meciria no mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ. Mũrimũ wa meciria mũndũ ũrwarĩte mũrimũ wa meciria no ta ũrĩa ũngĩrwara malaria kana ũrware pneumonia kana ũrware covid. Nĩwe gagĩkorwo atĩ rĩrĩa ũrwarĩte malaria nĩ ũtahĩkaga, nĩ ũrĩagwo nĩ nda, nĩ ũrĩagwo nĩ mũtwe. Angĩkorwo nĩ ũkĩrwarĩte mũrimũ wa hihi cukari, tũgakiuga cukari waku wĩ igũrũ, koguo nĩ ũranyota mũno na nĩ ũrathuguma mũno. Naguo mũrimũ wa meciria naguo nĩ ũrĩ symptoms. Rĩu ũgĩkorwo mũrimũ wa meciria hihi nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ aririe mũno kũrĩ ũrĩa aragia, kana ũcio nĩ arakira mũno, rĩu ndararia na andũ, kana nĩ araria iũndũ ciake, rĩu akĩanjagia gũkĩaria maũndũ matarĩ kuo. Koguo rĩu icio nĩ symptoms cia mũrimũ wa meciria. No mũrimũ wa meciria no mĩrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ ũndũ wa bata mũno andũ mamenye atĩ rĩrĩa mũndũ arwarĩte mũrimũ wa meciria kana arwarĩte typhoid kana arwarĩte malaria nĩ ũndũ ũmwe. Ũguo ũrĩa ũngĩhũrĩra thimũ ũnjĩre ndĩ thibitarĩ nĩ ndĩronwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ tondũ ndĩna mũrimũ wa kũrĩo nĩ nda, noguo ũngĩhũrĩra thimũ ũnjĩre nĩ ndĩronwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ tondũ ndĩna mũrimũ wa meciria. Tondũ mũrimũ wa meciria no mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ. Wagĩkorwo atĩ malaria ũafektaga nda kana hihi ngoro kana hihi magũrũ, naguo wa meciria ũafektaga hakiri, nocio no mũndũ. Nĩ njũ nĩ ũkoretwo ũgĩ-practice ona thaa ici nĩ wamũkagĩra mũrwaru tondũ nathi nĩwe wamĩkagĩra mũrwaru mũndũ wa mbere na tũkĩaria ciĩgiĩ mĩrimũ wa meciria ndagĩtarĩ nĩ igana kũrĩ na signs and symptoms icio ndariri cia mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria ikorwo ciĩrĩkũ? Mũrimũ wa meciria toguo mwana statistics nĩ mũrimũ ũgũmĩire mũno Kenya na to Kenya ika kinya mabũrũri marĩa mangĩ tondũ ngĩrora kinya kũndũ ta South Africa nĩ ũrona mũrimũ ũcio nĩ ũgũmĩire andũ mũno, kũndũ ta North Korea nĩ ũrona mũrimũ ũcio wa meciria naguo nĩ ũgũmĩire andũ mũno. Kuo ngauga gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa kĩratũma nyone mũrimũ ũcio togũmĩire andũ mũno nĩ ũhoro wa kĩng'ũki gĩkĩ kĩa covid. Tondũ covid nĩtagũkorwo ĩrokire kũrurumũkia, kũrarĩ na mũrimũ wa depression no ũkona kĩng'ũki gĩkĩ kĩrokire kũrurumũkia nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kuo, especially ũhoro wa wagi wa mbeca, andũ makaga hope kana mwĩhoko wa rũciũ, especially mbeũ njĩthĩ. Koguo toguo wanjũria nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩrora amenye mũndũ ena thĩna wa mĩrimũ ya hakiri. Ũndũ ũrĩa wa mbere twamba kuona mũrwaru akoragwo arĩ sad kana arĩ na kĩeha, akorwo ni ararĩ mũndũ mũkeni ũkona nĩ atuĩka mũndũ very sad, wamũrora ũguo akona nĩ mũndũ mũrakaru. Andũ aingĩ ningĩ nĩ makoragwo marĩ aggressive, akona kĩũndũ na kũrakara mũno, kĩrĩa tugaga gũkorwo ũrĩa agitated, wakorwo nĩ ũrarakara wagageithio nĩ mũndũ no nĩ kĩroko na okire wĩra ũkarakarĩra mũndũ ũcio na gũtuĩkĩra kĩratũma urakare. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwaga appetite, kũrĩa andũ rĩmwe makoragwo na ũhoro wa kũremwo nĩ kũrĩa na kũrĩa amwe marĩaga mũno ũkona eating habits nĩ iracenjia. Ũndũ ũngĩ tuonaga mũno nĩ withdrawal, ũgakorwo ndũrĩ na maũndũ ma gũkorwo na activities iria ũrakoragwo nacio tene. Akorwo nĩ ũrarĩ mũndũ wa andũ ukoneka ndurenda gukorwo ugitukana na andu muno, ugakorwo uri withdrawn, ugakorwo urenda guikara wi wika, ni urenda muno gukoma, kana ugakorwo ni urenda ihinda rinene muno gukorwo uikarite wi wika. Icio nicio symptoms iria ringi ungirora uguo ukona mundu ucio ni kana ni ari na thina, akorwo ni ta uhoro wa wira, ukona fifi mundu ucio ndahota guthie wira, akorwo ni ta maundu megie akorwo ni ta arume ukona ni mararimwo ni uhoro wa hinya wa kimwiri ni urathie thi muno, akorwo ni ta mutumia ukona nake ndarenda uhoro ucio. Koguo icio nicio signs iria ungiona wone mundu uyu titheru ena depression kana ena thina wa hakiri, kuri na undu muno uramuthumbura. Akorwo ni mundu uraragia muno toguo ndagitari auga ukona ndarahota kwaria uria araragia. Koguo mau nimo mathina maria
tuonaga muno na ni tugaga thina uyu ungihota kuona tene no tuike prevented handu hagweterera ihinda riria tuga ikorwo turakiwa no to prevent na tugaga njira imwe ya ku prevent twageirwo kurora ni mathina mariko marehaga murimu uyu na toguo ndagitari akugite hau mbere ni kuri andu maciaragwo mena thina uyu kana kuri family kana uria tugaga genes ukona kundu mucita muna ni ukoragwo na andu ari mena mathina wa hakiri tondu ni guciarwo maciarirwo guo kana genes ciao cina gathina kau tukona kuri atumia mathia kugia magia da makalwala murimu wa hakiri uria twitaga postnatal depression yes tukauga hindi tayo gikinya ni mutumia tocio ni agirirwo tondu ni undu ukoragwo ugecokera ni agirwo gukorwo akirorwo na kiwango kiri iguru muno akoni rirathie antenatal akarorwo tondu aiko ni mundu ukoretwo na ihinda tari wiritu hindi yaragia mwana ni agirwo gukorwo agithie kuona ndagitari tene nigetha thina ucio ukarorwo nigetha ndugathie na mbere koguo njuge ni mathina mangi twika makumenyererwo na muno ona horo wa mirire tondu tugaga aiko mundu ni araria matunda na vegetables na indo iria ire na omega 3 ni tuonaga andu tacio magitwika agukona hakiri njega na hakiri ciao igatwika itirarwara muno na nikio toguo wauga ungirora tandu na gukuruguru ucoke o compare na gwitu agikiro gia central ni wonaga hari na thina thitha tondu no ngithi ha Nairobi University ukora professor ingi ni andu aria maumite Lake region tondu hakiri ciao na meciiria yao the brain cells ciao ni koragwo ire na tofauti ni undu wa mirire tondu ithui central tuliaga a lot of starch tukakuria matunda tukakuria vegetables tukakuria indo icio ta thamaki iria cituheaga omega 3 cigatuma hakiri citu cia ndanduke na cigokorwo na meciria mega ndagitari tugithie na mbere ni mirimu ya meciria ni iri mithemba tondu ni njuiti umwe na kaingi uria tukorwo tukimenya uhoro waguo ni depression no ta tutaririe ni iri kwingi mirimu iri kingi ikuo ya meciria mirimu ya meciria ni mithemba mingi kuri depression iria tukoragwo twi very common nayo in fact na mundu na stress kanini ugaga na depression kuri mirimu mithemba mingi ege riu ungithie kwa madagitari maria mathondekaga hakiri aria twitaga psychiatrist ni kuga ino iretwo bipolar ino iretwo schizophrenia ino ni disorder na disorders ni mithemba mingi muno koguo mirimu ya meciria ni mingi muno na most of the time mundu apresentaga undu umwe ona he mundu na depression hena mundu na disorder hena mundu wa bipolar hena mundu wa schizophrenia ithui in the society ri tukuga mundu ena thina wa hakiri kana mundu ni agurukire no mirimo ya hakiri ni mingi muno ni mingi muno na riu wathie kwi ndagitari no ugaga uyu ni depression ino ni bipolar ino ni schizophrenia na togwatariria ri mirimo imwe ri mundu aciarirwo nayo tondu ikoretwo ikiran in the family hari ingi nayo igiaga riria mwana arakura and especially disorders mwana agakorwo environment iria arakurira ri hihi eno uritu fulani na to uritu he mwana ungi ukuraga mucii mwega utari na thina no agakorwo mwana uria ri either ni atwikire so spoiled agakorwo mwana ucio riri abatirite gukura nigetha riu atwike mundu na njiririe gwitumira hakiri ciake ukona riu mundu ucio ni ahinyiririo muno ni muciari ni urenda kumwiciriria muciari ni urenda kumwe no mundu ni agimarire aragimara kimwiri ona hakiri ni agimara no muciari riu ni agiria mwana ucio a thrive in the society iwe aikora mundu ucio no ageire na murimu uyu wa hakiri koguo tutiugaga ati andu amarora mirimu ya hakiri ni makurite na thina peke yake ni ukoraga na miciria minene hihi mwana ni ari na mundu wa kumuroraga ena mundu wa mureraga wega no nakura bado tukona kwina kwina thina uyu wa hakiri no tutariria mirimu itiganite bipolar wagweta depression wagweta schizophrenia ta tutaririe o murimu hihi na njira nguhi na no tiganu wa tiganite reke twambiririe na depression tondu yo ni very common depression riria mundu ena depression
toguo atariria ni ati mundu uyu aiko ni mundu muthemba wake ni kwaria ri ukona mundu ucio ru ni akira mundu ucio ni eherana na andu okorwo ni ta mwana especially tondu andu anini nio maragiika muno ni murimu wa depression ugakora mwana ucio ingagira agathie kehingira bedroom na ndararia na mundu wamuria kiuria ecokagia kana aca na ndai na ngano nyingi mundu ucio arari na arata riu ukona mundu ucio ndai na bata na arata mundu ucio hihi ni araria wega ukona ni atiga kuria kana mundu ucio arariaga kawaida no ukona riu ni arire makiria mundu ucio wamwariria ukona ni ariraga muno ukonaga the easily tear tari wario na mundu kaundu kanini ukona ni anjiriria kurira mundu ucio na ikarite wiki ukona ni ararira there is extreme sadness kana ugakora mundu ucio wamwariria kaundu kanini tu wona ni abururuka kurakara marakara moru wanathie handu hihi ngari-ini kana matatu-ini kana handu ukarigwo kaundu kau mundu ucio ekuo ri ni kaiganu mundu ucio inegene riria negena atumia ugakoraga ni anegenirie ciana muno ni ahurire ciana muno kana kiria giothe kihakuhi nake ni aringirite ke nyau ciana gathina na ngui ni uraihoragwo ikombe na thani ni cioragirwo iyo ru ni depression iyo ni depression kuri ingi nayo itagwo bipolar bipolar kaigire wona mundu ucio ekirire ki akirite ki wamuria kiuria agacokia kana agakira ki na ndekwaria nake hingira na ndekwenda kwaria ona hanini akirite ki schizophrenia nayo ukona mundu ucio aririe akauga ni president wa Kenya niyo na riria kwari na akajia kwaria maundu akauga ona tikofogotha otha gucamania na mundu akwire ni president wa Kenya gotana nyona kana akauga ni ndagitari ure mune ukaigwa andu ni mararia iyo ndu itare ho karugano kaheana gwate hindi mo president ni athire matheri akira andu ari akorire kuu ati niwe president nake mundu mwagitheka akimura na ndukamake ni uri hona uyu riri okite ri augaga niwe president wa South Africa ati niwe Nelson Mandela tondu ni ukora mundu akigena editions citari ho maundu matari ho riu iyo ni mirimu hari na cio ciria twitaga disorders disorders kaingĩ tionekaga ona muikaraga na mundu muruta wira nake kawaida mwikaga maundu ma kawaida ona muthiaga wira kawaida no gakora mundu cio ni ari ga pattern gataraeleweka na ringi kapandike no ahithe muno no wathi kwiriria mundu uri mukwiririe muno ringi ni muthuri urie mutumia wake ri ni agukwira mundu uyu ri he kaundu ekaga na muti uyu ega pattern takariri ukaigwa mundu uyu ri angirakare nyoka ya kindu ageka kindu kiuru ukaigwa atiriri mundu ucio ri ni araringire kindu ni arahurire mundu bare njuru muno wona waikara thi kwaria handu ri akauga ni ona tini ndirekiri uguo ni no koni ni mujohere niguo ni kaundu gokaga gakamunyitokia gacoka gakamutiga so what happens hindi yo kaundu kau kanyitokia mundu ri mundu aluzaga consciousness yake ukaga kwimenya then wa psychology he kindu twitaga ego na super ego id ri ni kana kanini kaigwa guthuma ri na ukurekereria kaigwa guthie kahinda ri ona gatira no wi hau no guthie gathiaga tondu gatire na consciousness riria mundu arajia gukura ri mwana ajia kunene hari riu igo nayo ri ikwiraga atiriri ni ndiraigwa guthie kahinda no hati ho hega ha guthie kona riu mundu ni ehitha nayo super ego ri ikwiraga atiriri to nginya uthie tha ici horera ona no uthie tha 8 nona riu super ego ri niyo consciousness ya mundu ya gukwira atiriri undu cio ndugeke tondu weka ri kwina result ino no ri andu amwe mena disorders ri riu super ego na ego ndiaragia neidi ndenda gwikona kuguo ngekona ukaigwa mundu cio neka kiundu so ukaigwa mundu ni uraga ungi ni uraga uri ungi ni aringithia ngari ndio kana uri waigwa kindu tetaga road rage it's very common ukaigwa atiriri macamanirie mahura na head on collision ni kuona ngari ni roka nathi ahurithia ngari
tondu riu hindi ni aruzire super ego na rusi ego riu ni idi riu ni mwana uri arauga no nginya njikena no nginya njike haha. Murori wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega guku thiini wa Kameme TV twina ndagitari Freshia na tukire na Ann ora maragitutariria maundu megie mirimu ya meciria na ikoni hindi rakinyitaniri tugakwira karibu sana na ririkana no waranirie na ithu angikorwo ukire na kiuria giaku no ukorwo gitwandikira kure thiini wa Facebook itu na twiho no nyitanire na ithu imwe kwa imwe tondu tukire live no gayane na mundu ucio tondu ni turariria uhoro wa bata muno makiria twakorwo tugitaririo mirimu itiganite ya meciria na niki kirehaga na no tuguthie na mbere na kurora kiria kirehaga mirimu yo na twihori tumenyani atia tungika ona hinda-ini riri ya covid tondu namba ici iragituika ciongererekete ihinda-ini riri ya covid koguo ni tuhutitio na njira itari ya kawaida ihinda-ini riri na ndihoga kuririkania ati no uthie na mbere na kukihothanira mbeca ciaku ciringi 60,000 na ni ciringi 100 na ni thiini wa njira huthu muno makiria ukuingira kure thiini wa paybill yaku gekira 40482449 account name ugekira jaza ugatuma ciringi 100 na ugakorwo ukihotanira ciringi 1,000 kuririkania ni 40482449 paybill ni 40482449 account name ni jaza na utume ciringi 100 nigetha tugithie na mbere na kwaraniria na ndagitari Freshia na Ann. Na tutanathie na mbere ketwambe tuhutie cia covid tondu namba ici riu cioka ciongerereka ri ni 40 na turonie ni miaka riu covid twina mwaka na riu twakikinya March next year niguo tugukorwo tugikinya miaka iri hagota gukorwo murimu wa covid ni guka urokire gutindika maundu maria matutindikite uratuika ni gutumukania watumukania hihi niguo tondu no ni toguo ndaitarigwa murimo wa depression ni ukoragwo kuo murimo ta wa anxiety disorder kuria andu makoragwo na ucio murimo wa kuhahuka ukona anxiety riu covid irokire kururumukia maundu mau tondu haiko mwaka mugima nduri na wira kana nduri na mbeca na ciana iracoka umuthi anxiety ri urakoragwo nayo ri igatuika triggered ni crisis iria iri kuo nonyita ugakorwo thina uyu ukoragwo naguo no ni undu wa mathina maria mari kuo economically ugakorwo thina ucio ni urarurumukirio na njira ire iguru muno tari kuri murimu twitaga post traumatic stress disorder aikorwo ni urekiritwo oxygen for instance ni undu wa covid murimu ucio ugakorwo later on ni wagia na murimu ucio wa depression iyo kana wagia na disorder iyo ya hakiri tondu nitwe akokuri kindu hakiri iriaga ni kindu gitagwo oxygen kana riera na aikorwo kuri muthenya kana ndagika ciaku hakiri iragire oxygen na nitwe covid kindu kimwe irarehe ni kwaga kuhihia wega na hakiri gakorwo itirakinyirwo ni oxygen iganite koguo agiko kuri ndagika onako ni imwe hakiri ciaku igakorwo itira get oxygen wega no ukorwo at later on kana mahinda maguka no ukorwo cells ciaku cia brain ni iratwikire kana igakona to dead cells hakiri ingekuwa hanini ri wona mundu ucio mwisho-ini ni akorwo na thina kinya wa stress kana thina wa hakiri wakoneta mathina maria turonaga matumia kuruna thuria kuruma dementia ukona ni magukorwo maybe in near future ni magukorwo mari maingi muno tondu mathina ta mau turonaga marokaga andu mari na miaka ta 50 miaka 60 na matirari maingi koguo maybe in near future ni gukorwo na mathina ta mau ma dementia tondu wa gukorwo ni thina ucio wa hakiri haria mundu agire gukorwo ni arona kindu ta oxygen kana ni arahihia oxygen njiganu ni undu wa murimo wa covid koguo njuge covid ni gukorwo na complications nyingi muno na ni gukorwo na impact nene muno hari ugima wa mwiri especially uhoro wa mirimu ya hakiri muno uhoro wa stress uhoro wa ucio ndaugo uhoro wa anxiety andu kugia no hahuku na kimako kingi tondu tari uguo turaigua tari strain ino iroka ira affect muma muno ni ira affect youth muno tondu tari strain iyo irariho before ira affect andu akuru no tuona riu iri kuo tha ici ira affect kinya twana tunini ka affect kinya youth na ni twini waingi riu muhauko ucio wa bururi na anxiety andu matiramenya what will happen next year duramenya next month kana gukuhingo fio ka guguthia atia aikorwo ni koragwo na gathina kanini ga kumaka kana yo tureta anxiety disorder ukona ni waumukania
nwanyita no ko gutirae na covid ri ungiraikaririo na gathina gaku ukamanage stress ciaku no riu giki kinguki ni gioka kumukania thina uria ukoragwo kuo koguo na depression ndukauga of course irari kuo no kinguki giki kana covid ni ratuma depression ikorwo iri nene muno ni undu wa stress na stress irari ho muno ni undu wa kwaga mbeca na tukona fiu andu ningi ni maranywa njohi muno especially mwena wa central na maranywa njohi niki ningiuga kindu kia mbere ndirona andu aya maranywa njohi ni kwaga hope na mageciria kwaga mwihoko na mageciria ko ni youth mageciria njohi niyo the easiest solution kana niyo solution ya na ihenya muno ya gutuma uriganirwo na agikorwo mundu guti kindu kiuru tugaga thina ta kwaga mwihoko ku lose hope mundu ndari wira mundu ndari kindu angihe ciana tondu ungirora tariu andu acio ingi mareyuraga most of them tondu ndirarori statistics iyo urona ni andu very young parents mundu aina kana kamwe twana twiri ni hindi arahikanirie kugu ni arona mathina maria twana twake turagerera kugu akona the only solution either athie njohi-ini kana ndu uri ungi niwe yuragire atige kuona ciana ciake ikirio ni thina kugu urona mathina marareho ni covid ni undu wa economic crisis iri iri kuo moritu mau ma muturire na ungirora statistic icio cirarehirwo cia andu aria mareyuraga no wone kundu kuria kutari andu mareyuraga muno na guko northeastern yuria namba cithi muno namba cithi muno yuria niki andu acio matireyuraga kindu kimwe agirwo kumenya ni ati andu acio a northeastern maikaraga ta family mariaga hamwe uri na gathina noni ni mamenyaga immediately no katwika wa guteithiririo no ithu andu a central o mundu aina wira wake mundu ona tutikoragwo parenting tukana extended family ituri tutikaraga hamwe riu ngithio na ha Eastleigh kana South Sea ukoraga andu mararira hamwe ta family koguo muthenya wo muthi ako ndagitari ari na gathina ri tukona ai no muthi ri ndagitari ndararia umuthi ndagitari ni akirire muno umuthi ndagitari ndanahoya riu wako ni boys unajua maswaraga hamwe mutukona ai ndagitari niki koguo immediately makajia gushughulikira ndagitari kuguo ndagitari ri ndaukona uhoro wa guthie na thina muingi kinya uhoro wa kuyuraga kuguo kona andu a central ni tutiganiire mundu agashugulika na maundu make family ka guka hamwe andu makaga gutindanira na uri ungi kuguo kona andu magakona mathina no gutire mundu ureka atia undu uri ungi ni horo wa igo especially mugikuyu ni aitikitie muno na mugikuyu ndahoyaga kuguo giko ena gathina ri nguga ngai ngwitia no ni igana ndimwire gwakwa kurarirwo akungua ate especially agiko ni mundurume kuguo mako ni andu akwitikia muno ti andu moi kwiaria ti andu moi gwitikira mena gathina kuguo horo ucio waka kwa kwiaria na ka gwitikira guteithio na kwaga kumukania thina uria uraria ukona ugithie na mbere guthenia andu meciria na magathie na mbere kuyuraga muno ndagitari na ania hutia uhoro wa njohi na twambe tugicokereria hari weri ni gututariria njohi tondu niyo hutitie muno gicigo gia gatagati wa Kenya na arume muno makiria na kuratuika arume neo mareruta muoyo kuri atumia kuguo nyitiriro hau ni gukorwo gitucokeria gutariria cigie njohi na addiction ya kindu giothe uria ingi tuma tugie na mirimu ya meciria rori wa Kameme TV tugigithie na mbere ndenda gukuririkania ati guku ni thiini wa Kameme TV no muthi turarora uhoro wigie ya meciria na ngiona ni uthite na mbere na gutuma ciuria ciaku na ni ndiraciona na ni ngukiuria ndagitari na twina an haha nigetha makorwo magigucokeria nigetha tugikorwo tukihonia kia undu uyu ngakurikania ati ndathi na mbere na gukunengeria mbeca nikimanjikagia ciringi 60 na ciringi 100 thiini wa ikereka riria mbere na ria keri kihumo ni akorwo akinengeria mundu ciringi 60 na nie nigukunengeria mbeca baribari na ni njira huthu muno makiria kuingira thiini wa paybill yaku wikire 4048249 wikire account name Jaza coke tume ciringi 100 4048249 account name Jaza wikire ciringi 100 wikare mitambo-ini nigetha ngunengerie mbeca ciaku gikare wanjiriirie kiumia giaku wi mundu wina kanyamu katari undu mwega muno makiria na ngakomenyithia ati Penta Mabati Factory ni kambuni hetwo ngerena ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate na ni kambuni tongoretie uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo Excellency Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty
warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga. Mena mithemba mingi ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matigaine. Ningi ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku. Makurehagira oro hau haria uri Kenya ya andu haru mahatai na marihi ma transport na mahuthagira thikũ 4 tu kuma waheana order yaku. No urehe 50% deposit icingi urehe mabati maku matuika magukinya na gutiri kambuni ingi ikuheaga utungata uyu tiga Penta Mabati Factory. Ningi no urehe na installment na ukarikia warikia mabati makurehe mabati maku. No mariye kugerera 0700883399 kana 0711883399 kana mandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tugithie na mbere kwaria cigi ugima mwega wa mwiri wa meciria maitu. Ndagitari twariririe cigi addiction. Kana addiction ni kugatia gukorwo urenda kindu muno makiria no tugire uguo. Kaingĩ rĩrĩa tũraria horo wa addiction nĩ twĩciragia horo wa njohi. No addiction ne Kenya bendarire njuge atiriri. Addiction nĩ rĩrĩa ũratũmĩra kĩndũ kana ureka ũndũ ũrĩa no nginya ũwĩke tondu nĩ ũkĩte thĩinĩ wa mabataro ma mũndũ rĩrĩa mũndũ arekũra rĩ tugaga atiriri kĩndũ kĩrĩa mũndũ arabatara very basic the food, shelter na nguo and clothing. Mũndũ ehumbe akorwo na shelter na irio. Kiu nikio kindu kiria no nginya mundu one na riu riera. Okay? Now riria watuika addicted kindu kiu urenda kuhuthira kana mutugo ucio ukoretwo naguo ukaga replace basic need. Ate no nginya wike undu ucio kana no nginya utumire kindu kiu nigetha uthie na mbere na gusurvive. Okay? Koguo addiction ni mithemba mingi. No utuike addicted ni njohi kiu ni kindu kiria no nginya utumire kana bangi kana ndawa cia kulevya whatever. Iyo niyo iria tu very common nayo. No kwe addictions nyingi muno cia mithemba mingi. For example ni kule gambling. Gambling andu atuthia casino ukaigua no nginya thie na no nginya uthe. Iyo ni addiction. Kule addiction ya andu ya gukorwo ati no nginya akome na mundurume kana mutumia, we call it sexual addiction. Na nikio wiguaga kwerwo atiri mundu aranyitire nginya mwana. Mundu arakomire nginya na mburi. Unfortunately it is an addiction. Ati no nginya eke undu ucio. Neko undu ucio kana ni mugoroki kana ni mundu mukuru kana ni mundu munini no nginya eke. Na oho ni hakorwo na thina wa meciria tondu addiction yo nayo no thina wake wa meciria. Ni kore addictions ita cia kuria ugakora mundu ariaga kuria na gutiri kindu atangiria ukarora mundu ucio kona riu ni atunguhire muno no araria andu makamwirorera makarigwa atiriri ndumenyaga kitu kuria guku niko gutuma wike utuke addicted. No ugakora mundu ucio ni addicted. Kuria andu angi turi honoku turi kanitha no nginya nywe gacai kamasani ikinya thaithano na ndungiona ni kurio ni mutwe. Onio ni addiction. Na kahua na tundu tungi tuingi. Koguo rimwe twiciragia addiction no njohi na thigara. No addiction ni mithemba mingi. Koguo undu ucio ureka kana kindu kiu uratumira kiriplaceaga basic need. Now reke twari horo addiction ya njohi to ni very common. Aya na twana kinya he njohi ri addictions ici ri ithiaga ati ikarehe murimu wa meciria. Eu hau no ngwenda gugutariria ngwire atiriri rimwe ni ugutumira kindu utumire kindu for example njohi. Njohi kiria gitumaga unywe ucoke wanjie gutuguga ni tondu he handu ehutagia hakiri. Nikio gitumaga mundu utekwaragia riu akanjia kwaria ona agatara mburi ciake na andu akiothe. Na kaingi ona mundu uria unyuite njohi ndeto iria aragia ni ciama. Ndeto icio ni ciatangiaria when their conscience ni urirarika kindu kiria ngukwirite kia igu riu ni kiora na super igu ni ora riu idi arauga ati ni o niguo nyendaga riu akenjia gwitara mburi ciake
ugiaga endia gwetara mathina make uria ugia karuma mundu akamwita kiundu na mundu ucio ni abangite gwika undu ucio no tondu ni arucire consciousness yake ri riu akahota gwika atia kurekereria maundu maria me thiini wa mundu ucio koguo kindu kiria giothe mundu ucio ugaga kiu nikio githiini gitago the unconscious state eu hindi onire tondu consciousness ni athira ri riu akanjiriria gwika atia koguo njohi iri ari kana bangi iri aranyua ri kana thigara iria iranyua ri hari handu ithie ikahutia meciria koguo ciahutia meciria ri riu gakora mundu uyu ri ni anjia kugia na thina wa meciria koguo na riria oka thibitari twa mathondeka toni tukimathondekaga na tukamatwara rehabilitation mundu ucio arikia na honari hindi ria psychotherapy anjia kwaria nake ri uria mutarani ri ni aria raisa heha ena gathina koguo andu aingi wonaga marikia ni tumatwara kwa ndagitari uria witagwo psychiatry akamahe dawa tondu mundu uyu ni undu wa gutumira kiria akoretwo agitumira ri ni agire na thina wake wa meciria. The other side could be mundu uyu ari na thina wa meciria koguo rimwe ri akaigua ari stuck in life akaigua ndangihota ni arenda gwika kaundu no ni araremwo ni arenda kuga undu ni araremwo ni arenda ku express na akaremwo koguo agathia agatumira gacohi nigetha ahote gwika atia anyua cuba imwe ri rucio getie igiri okegetie inya thutha wa mwaka umwe ri iwe nyuaga biu kireti na tondu na mbeca no iragithi tondu njohi ni bataraga mbeca ri riu ukiria nginyua ona ni twiragwo na gukumuranga riria covid yokire twaheo sanitizer ni manyuire tondu sanitizer ina alcohol makenyua tondu ni maraigwa ni marabatara kindu giki koguo riu magathie magakorwo mena murimu koguo no ukorwo mundu cio na thina wa meciria ekore kinyua njohi kana ambiririe na kunywa njohi kana kindu kingi aratumira agie na thina wa meciria ani kugwetete no tukorwo tukigiririria mathina maya preventive to nginya tukinye haha riu ni uheirwo dawa kana ni urona mundu gitungihota atia kwigiririria mathina ma hakiri mamwe no marigiririo tiga riu maria ngiugire ma kiumani ma guciarwo na kana maria tugaga ma ki family mangi ni tugaga no tugiriririe tari mwana arinda aikoni uratumira drugs na ni uratumira kindu kinginyonaga mumo muno wa Nairobi wendete gitagwo shisha ni uragucia thigara ni uragucia bangi mwana ucio agiciarwo tondu mwana arinda nirio hakiri koragwo igikura especially the first trimester kana mieri 3 ya mbere nona mwana ucio mahinda ma mwisho ndakarigiriria wega tondu hakiri ciake itiakurire uria agereirwo gukura tondu amwikirire chemicals arinda cia njohi cia bangi cia shisha na maundu ta mau mothe ukona mwana uyu ona kuri dawa imwe mundu angenyua ari na nda nikiwonaga dawa ingi ciandikitwo should not be taken when you are pregnant kana itiagerirwo kunyuo ni mutumia riria ohete nda tondu cikona chemicals ingituika cia ku affect mwana na mostly cia affectaga brain koguo uhoro cio wa kwaga gutumira indo iria cingi affect mwana arinda ni undu umwe tungigiririria mirimo tayo ya hakiri kana ya depression undu uri ongi ni horo wa ku manage stress andu ni magirwo kumenya ku manage stress ukamenya atiriri kaundu gaka kangioneka ri jagirirwo guikara atia na undu umwe nyonete andu a Kenya mekaga kana youth ni horo wa ukorwo na unrealistic goals kana ukona goals nene muno gukira gikiro kiao tiu ndingiukira njuge turi August September no kinya ngorwo ndiradrod na nduri onaki ikiro utangihota ikiro itari achievable koguo kona undu ucio ni uratuma youth aituma kona depression na makaga hope ya muturire tondu wikirire goals iria itangituika realizable kana itangihinga wakoneta tariu system itu ya 844 ni juga kuri handu twekire mahitia muno tondu twathomithirie youth aitu uhoro wa white collar jobs na maundu mahitia mamwe twekire although riu now the system iria liko ya CBC ni njega muno tondu ni rathomithia ciana uhoro wa mawira ma kwiyandika hau niho twafirire tondu ciana citu iria irarikia cukuru tha ici cirikagia cukuru igieterera kwandikwo makariganirwo thirikari yatigire kwandikana 1992 niguo yatigire kuheana mawira koguo ri tukauga thirikari ako kuri kaundu irageria
ku deal na thina ucio ni horo wa TVET no horo wa idia tureta vocational centers kothi cia moko tondu riu akoni mwana ucio ni arikia cukuru turona thirikari o mwana netwo ciringi 30,000 ciringi 30,000 pa year cia TVET mwana ucio ni agereirwo regardless ya course iria arekire kana ni degree iriko kana engineering mundu ni ageirwo gukorwo na kothi extra ya moko na ogicigo theici kuri iria tureta vocational training centers o mwana nake thirikari ni ramuhe ciringi 15,000 makeruta ko ni horo wa guthondeka ta ndwala icio uhoro wa guthondeka njuiri ta ici wa guthondeka tutatu twina ndagitari haha na turarikirie kuona noni akorwo kuri andu marateithikire muno hindi no ya covid ni andu aria merutite kothi cia moko tondu mawabici mothe mahingirwo andu makiinuka no andu aria mari na kothi cia moko twamonaga magiaka bara cia ina Thika Road na kuria kungi kuo guti muthenya makiririe uguo makirarira kana nyumba ciao ikihingwo kuo njugi atiriri uhoro ucio wa go set mind na gukona goals citagihinga ni uhoro uratuma muno youth aitu makorwo makirwara murimu ucio wa hakiri na mani mathina mangituika makugiriririo ndagitari tugithi na mbere ani agwita horo wa goals kana maundu tangihota kuhingia aga gukorwo ngenda cio kinyaniria cia thaici kana uria tureta social media ni ucangeire maundu maya tondu nie ndeta nonsense ri ndirona hihi kuria ikone Instagram Facebook na niekiraga Dubai ndiratwara ngari ino na ni ngaigua ndina ni ndrenda gwika maundu mau na kumahingia social media ri ni koretwo igichangia muno maundu macio ma realistic goals ogwo wauga leo nie tondu ni njukire Kameme omuthe ni nguhura na njuge ndi Kameme na he mundu tuthoma nake kana turuta wira nake one riu ndagitari hari ni hwakinyite ona ni ngwika kiundu ngagithie bengi ngakioya mbeca na ni ngagika kiundu no ndigwikaga ni tondu wake ndigwikaga ni undu wa undu ucio kana he no ndu bangite ndireka nigetha hote gukinyira u ndagitari kana ngahota gukinyira mundu uri ungi na undu uyu uri awonire social media awonire Facebook social media kindu kingi irehaga ri ni kindu twetaga aggression tu tukona maundu maingi na maundu maria mothe maingagira hakiri-ini ciaku maingagira thuru matu maku kana maitho maku kiria wona na kiria waigua kiu nikio kingagira ki hakiri-ini na turari uhoro wa hakiri koguo uroraga maundu maria me haki kuringana kiria waiguire na kiria wonire riu social media ni gituhea maundu maingi muno tuonaga na tukaigua koguo riria tuona na twaigua ri ni mareha mathina make mahakiri igatutwara hau ani atwira ati riu ni ndirenda guikara undu wa muthemba muna ni ngwenda guikara kuna haya ngania riu thiko ici ikaraga mutheiga ona ni nguthie mutheiga niko twagithomaga nake kaya rekiekire riu gakora mundu ucio ri nginya ni areka maundu ona ni araingira kuri ni araingira na kuri biashara itari njega nigetha ahote gwika atia commit that level kana mundu ucio ri they are borrowing too much by the way iyo ni muthemba wa addiction gukomba gukomba mbeca ugakora mundu akombete akafuriza agathie mshwari na no nginya eke undu ucio he disorder twitaga compulsive personality disorder iyo ni riku ati no nginya ngure gikombe giki na no nginya ngure na no nginya ngure koguo noko ni mundu gukomba noko ni mundu gukoni kana kuya goya no nginya njike na hakoragwo na kiundu gipushaga mundu and it's a disorder ino wa mwiri gipushaga mundu ati no nginya eke na no nginya eke ugakigwa mundu ucio agikora ati ni rira ndina stress ri ngithia supermarket ngagura indo aicio ni wenda kuba tumia turi ahutie githemba kiona thina ucio therapy shopping kugura indo tondu ukagurania maratu wakinya mucio kauga ici no ni njagurire tondu wina compulsion hena kiundu kiragutuma wiki undu na wagura ukaigua wega hindi ukaigua wega no riu ino ni addiction ya muthemba ni thina wa meciria koguo ni urikora wina thina koguo ri ni uguranirie kana wikire maundu na wina ciana irabatara guthie thukuru
ni wikire maundu na wina ni urabatara kugura irio gwaku ni ugakora atiriri no ni kwagire irio andu acio ithe matianyitwo ni stress eventually makareheke kugo social media ni irachangia muno kindu kingi thiini wa nyumba citu cia mohoro kindu kiria kiuru nikio giceraga bad news sells kugo ri ati breaking news ati cirauga ati ukakigwa ngania hia niguo guthire maundu macio ni twekira hakiri-ini citu twamakua either andu anini kana andu akuru kugo no irachangia murimo wake tondu ni hinya muno uigua ati social media ni ekira breaking news hena kairitu riu ni gathoma wega muno na ni gatuika ndagitari ni tugithie na mbere ndagitari ucio ni akuire iyo ni breaking news andu githie na mbere ri na tutingirira horo wa stigma riria turaria horo wa mirimu ya meciria kana kumenererio kuria gukaga na mundu wina murimu wa meciria hihi andu ni mararega kwaria riria wina thina kana na gwetha uteithio tondu wa kumenererio ku kana kuria twitaga stigma ya murimu wa hakiri wi iguru muno tondu taguo ngugwetete no ngirora ta mabururi mau ta South Africa kuria kuri na gikiro kiri iguru na kuo kia andu amena murimu wa hakiri wonaga andu aria arwaru muno murimu wa mukingo mwena wa South Africa aingi makoragwo na murimu wa hakiri no murimu uyu wa hakiri urehagwo ni stigma iria makoragwo monete already ni undu wa HIV kwa gauga atiriri ugakona stigma maita meri ugakona stigma ya HIV na magakona stigma ya murimu wa hakiri Kenya ri ni ukoragwo no horo ucio wa stigma ya mundu mwina thina wa hakiri uigua ni agurukire na ringi ona kathina kari ori nako ri ni uguo ndetari atwira ni disorder na ringi ni ka disorder kanini kana ni kanene kana ni uhoro wa moods ni koragwo na mood disorder to uguo uhoro wa bipolar wakora mundu ni season no muthi ni mukenu hwaini ri anu ni teiga no kiri madararia ono yo no disorder kuguo ri gauga ni tukubatara gwika a lot of awareness mental health awareness na kuonereria andu ati murimu wa hakiri to uguo ndetari auga ni murimu ota uria ngi nota malaria nota kurio ni nda nota diabetics nota blood pressure nigetha tutige andu matige kuremwo ni kwiyaria tondu aiko muthino ni ngukwira ndi na depression ni rucio wire ndagitari ni ndiragurukire ni tumutware mathare you know na still ona thibitari citu iria twina cio cia mirimu ya hakiri ukona already thibitari ni stigmatized riu igua mundu akwira ani ni ndirenda guthie thibitari no ndirenda guthie mathare aiko kuri thibitari ingi ingitwarwo ri ndikwenda guthie mathare tondu already ni twa stigmatized thibitari ya mathare yonekaga ihana o aguruki handu haria hangi ngona ni tufirite as government both at county and national government tondu kundu ta kuu wathi kundu ta mathare ukoraga mathare as a hospital ni neglected so much wakora arwaru aria matire no horo uria wa ko mari valued kana gukorwo mari kuigwa ta andu etikiriku makorwo ni andu ona thibitari yenyewe onako ni resources matiraheo mbeca ciganirite ukona ko ni aruti a wira thirikari matirathi kuruta mathare tondu twagirwo guthie mathare tukona thibitari hana atia arwaru acio maraikara atia mikarire ya arwaru acio ni mikarire igikiro kiria kiagirire ukona ithwe tuli tatongoria riu hanjarie tatongoria ni tunegerectite muno especially mathibitari maria mararigirita andu uhoro wa meciria tukama neglect in terms of resource kana kwaga kumahe mbeca iria ciagireire akoni kwa kwandikana ukona tariu gutiri na andu aige kana staffs aria makoretwo magitwarwo thibitari icio ukona turatwara ringi nurses na ringi ndagitari thibitari ta Kenyatta mathibitari mau mangi tukariganwo not mathare tukariganirwo kuri na arwaru mari kuu maireirwo ona gutungatwo ta arwaru aria angi na ngauga ona koni counties like counties cikoshi cikihingura mathibitari maingi uiguaga ni mahingura cancer center ni mahinguraga maternity o muthenya kuri na thibitari irahingurwo no ndiraigua mundu urauga Machakos ni twahingura thibitari nene ya kugitira kana kurora andu aria mena mathina ma hakiri ukona already andu othe na kinya tongoria ni tugite no ndu ucio wa go stigmatize kana kumenereria gukorwo tutarayukia
uhoro ucio wa ũgima wa mwĩrĩ na gĩkĩro kĩrĩ igũrũ. Koguo niĩ no njũrie ona andũ arĩa maraikarania na mumo mathi makimeraga ukona depression ni undu ungithira na ni undu mundu ucio angiteithika. Reke andu matuike a kwiyaria mundu akwa ena gathina ndugakire wiyarie na nigetha tugiteithanie. Mweroreri wa Kameme TV tuthiete na mbere na koria cigi ugima mwega wa mwiri wa meciria maitu na ni tugithiete na mbere na gukirora maundu maria macungiriirie gukorwo meciria maitu magikirora especially hinda-ini riri ya covid na tukiona twathi tukora maundu maria maratuma nginya andu magithie na mbere na kwiruta muoyo. Koguo thi na mbere na gutwirora ndrona ciuria ciaku ni gukorwo ngikuria tugicokereria nigetha tugithie na mbere turi andu megukiona kihonia kia undu uyu ngakumenyithia ati ndiri ho ndirathi na mbere na gukunegereria mbeca na ni njira huthu muno mukiria no hote kwihotanira kimanja kia ciringi 60,000 na ciringi 100,000 no gwika atia uthi thini wa paybill yaku ikire 4048249 4048249 account name wikire Jaza utume ciringi 100 kuri 4048249 account name wikire Jaza utume ciringi 100 na ugikane mutambo na ngura uige thimu yaku hakuhi nawe nego ndegatha ria gukuhurira thimu ngura niwe wehotanira ri ukorwo ukiri na thimu yaku. Agithi na mbere ya kumenyithia ati Greenland Housing Development Company ni maragwetira broti cia kirima mbogo iria magoithitie thogora. Riu broti cia 50 by 100 ni kwambiriria ciringi 150 na 200 mwana wa kumari hakuhi na Kamakis ni kwambiriria ciringi 190 na 220 ni muru mutarakwa ni ciringi 450 broti cici kundu kwena mai thitima na bara ni njega ni manyitanire na Equity maothondekera mubango wa kurihaga kuma ciringi 8,000 o mweri ukariha na mwaka umwe nginyagia miaka 3 ni deal njega muno makiria. Ungienda kwaraniria na muthenya wa umuthi mahurire thimu kugerera 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819. Wabici ciao ikura mwena wa Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 kana Githuraia 44 iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building Greenland Housing Development Company Limited where plots are truly affordable. Kiaranirie nao muthenya wa umuthi nigetha ukorwo ugikigwatira mugunda waku. Na murori wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega tukiaria ciigi ugima mwiri wega wa mwiri wa meciria maitu na mirimu ire koretwo ikigomera andu na ikahutia meciria na andu magakorwo magika iundu iratumakia muno makiria na nikio tukiri haha na ageni akweri tuna fresh na tuna an nigetha magithi na mbere na gutaririo horo no kwa ihinda tukoretwo tugithugumtha muno twambe tukunde tumai tugire nditi ni tugucokeria thutha wa kahinda gatari karaihu ndukanyegenyure mutambo thi na mbere na guturore thi na mbere na gutuma kiuria giaku nigetha tugicokereria tukorwo tugigucokeria tugucoka thutha wa kahinda gatari karaihu njitagwo Nonsizi Wangethe tabarira tiingi ni yari kiretha ikereka ria foi wari kiretha twambe tukunde tumai. Orerorera Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thiini wa App Store na Google Play Store yaku ukihuthira kodi ya K24 na hau wigwatire 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. We are very grateful that Tatua has come to give us tanks. Here the major problem is water. So we normally rely with rains, but we don't have storage. And we are very delighted to be here today to actually present a small gift to the pupils of Class 8. Yes, the candidates in Yasafa are 210 and we are very grateful that we are going to get the geometrical sets which are very useful to them during this time when they are preparing and also they are doing their exam, which is a national exam. Kwa majina ni James Kamau, mwalimu wa Daniel Komoni. Tunashukuru Tatua 3 kwa kuja mahali hapa Kariobangi North. Usaidia vizuri geometrical set kwa wanafunzi wa darasa la 8. Tunashukuru na mje tena. It is a great thing which you've done since we come from a bit the parents are not all that well up
and by so doing it will boost their morale. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamete. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu urihaga deposit ya 50% balance ukareha twakinye mabati haku nja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Muroreri wa Kameme TV tugithiite na mbere o wega guku thiini wa tabarira ya rikiretha ikerekaniria foi wa rikiretha tukoretwo tugikirora ugima mwega wa meciria maitu tondu ataramu marakiuga we are not in normal times kana mahinda maria turi ti mahinda ma kawaida na meciria maitu ni makoretwo makihutio na njira nene muno na tukona COVID-19 yokire gutumukania hienda tugitigarite tugithiite na mbere kwaria o wega ndona ciuria ciaku na nigukorwo ngikioria ndagitari nigetha akorwo agitucokeria no ndi ihinda-ini ririkana nigukumenyithia ati ndirakunengeria kimanja kia ciringi 60 na ni njira huthu muno makiria wathie thiini wa paybill yaku wekera 404824 wekere account name Jaza wekere ciringi 100 404824 wekere Jaza wekere ciringi 100 na ngoro gikunengereria kimanja kia ciringi 60 na ndina muhotani witu wa muthenya umuthi na niwe Meciiria na ndenda gukimunengereria mbeca ciake na thiini wa mutambo Meciiria uhoro waku Ohoro waku Meri? We mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena Cabanas. Haha na Cabanas haha Nairobi? Nĩkĩ wĩkaga kũu Meri? Nĩ tũkuo twa ciana njũrũragia. Okay. Nĩ wathaka Jaza rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ta ndarĩria na ihenya ũrĩa weka. Ndekĩra paybill, M-Pesa, na M-Pesa, paybill 404. 8249 ndekera Jaza ndekera amount ndatuma gwa Kameme. Ndenda gukumenyithia ati wehotanira ciringi 60 mbeca baribari. Nie kana tiwe kana u we Meciiria nikio ndakuhurira thimu yakwa Thank mwana kana karibu sana Meri. Ndawa ni thank you muno na ugikorwo na muthenya mwega. Thank you. Na ugithi na mbere na guthaka Jaza. Thank you. Kameme tule. Amen.
Muroreri wa Kameme TV tugithite na mbere wega na nawe no wituike wa gukorwo ukiri muhotani witu ririkana ni gukunengeria ciringi 100 kahinda gatari kuraihu kuguthie na mbere na gwika uguo na tugithie na mbere na kwaria na ndagitari he kiuria guonete thiini wa kuria mwena wa Facebook itu na mundu kana depression no itritwo ne hone na gwenda kuruta kiuria giki kuma ihinda ria COVID to mawira turate to besha irora kana biashara igathie thi ona ni turona ikuo iroka ugatuika ni ura lose andu a hakuhi nawe arata andu marakunyitagira na muturire-ini na undu ucio ni juno uhutie meciiria turehanete na undu wothe ri tungietha kionia atia reke nyambe njokie kiuria kiu ati depression ni thondekagwo na kahona koguo mundu ena depression ndagetigire kwetha uteithio tondu ni guthondekwo na hona namba igire king'uki giki kia COVID oguo twagweta ndikirehete mathina maingi muno na mathina maria maingi kirehete ni mathina ma meciiria oguo toguo kwaga mbeca na maundu maria mangi no undu umwe uthiite na mbere ni ati ni turuzite andu aingi muno arata itu aciari aitu andu aria matwandikite andu aria twandikite ni turuzite andu aingi muno koguo ni gukoretwo na hindi ya kieha kinene muno na kieha kiu ni gikurehe murimo wa meciiria koguo riria mundu arusi murata wake kana muciari wake kana mundu wake wa hakuhi ni athiaga through season twitaga loss and grief yani ni ate kindu kia bata muno na to mundu ukuite tondu ona kwaga mbeca kwaga wira igute indo nyingi ni tukoretwo na hindi ya loss na loss ni koretwo ikirehe murimu uyu wa meciiria muno uguo ri ni ate tubatarite gwika tondu king'uki ni giagiukire na kirio kuo tari gukoretwo na ati wave ya gatatu ni yathira tukago COVID ni yathira ngai ni mwega oi vaccine ni yoka ni yathira tucoka kuthikiriria ri mutahika hoyago kakauga riu andu ni mamenye ni hindi kuru tari uguo tha ici turi tondu ni ngwenda kwaria ta ndagitari neke njuge ati COVID ikuo na iguru muno in fact dena authority ya kuga wave iria ciothe tukoretwo nacio ino niwe tuhotete muno ona ithuĩ thibitari ni tuonete cases cia iguru muno na case na delta no ni njuru tondu ona mundu arathie aratembea na oxygen ya 70 ona 80 tene ingia kire below 80 below 90 mundu nejagia na kuhuma na kuremwo ni kuhihia na goka thibitari no riu ni maroka thibitari ukona mundu ararekodi 85 ona 80 na darahuma na riu ni njuru tondu mundu athia na maguru akagwathi uguo riu ne gumite aside kidogo no riu ni ngwenda kuga atiriri ati ni turuzite andu aingi muno na tukaruzi mawira na tukaruzi mbeca no horo cio ni urehete kiha kingi muno na riu undu ucio ni tukubatara kurora muno ona riria COVID igathira tondu twitikitie ati ni igathira na yaga guthira ni igatuika manageable ati ni tukahota guikarania nayo uguo ni rehaga mathina ma meciiria uguo ri tubatarite gwika atia kindu kia mbere reke itwitikire kwetha uteithio naguo uteithio uyu ri umaga ku riria wathie thibitari ri wira ndagitari atiriri nie ri ni ndiraigua ni ngwenda guteithio nyonia mundu ri ungindeithia wona wathie cukuru okonia ciana ici cirathoma ariria mwarimu umwire ni ndiraigua ni ngwenda guteithio ungithi institutions nyingire especially laici ma university na kuria kungire ona makanitha-ini ona society ri ni urona ni maranjiriria guform maundu ma hakiri meciiria ma mwiri he mutungati urahurire ira thimo aranjira ndagitari ni ndirenda tucirie kaundu ndiramuria urenda atia aranjira riu kanitha-ini witu ni thuruzite arata aitu muno na ashirika na andu na riu ni ngwenda uke kanitha-ini witu ututeithie nigetha tugorwo na session ya go to take through loss and grief uguo turauga atiriri kwina andu aingi muno atarani ni ndi umwe wao na andu aingi muno toke riu tuge atiriri reke tuteithie ki society to tukiri athomu na turi na skills koguo eko in the society eko ni kanitha-ini eko ni mawira-ini ungithie makambuni ma manene ona ihonge cia thirikari tariu ndiraragia na mundu urutaga wira judiciary na maruga ni maraformire department ya mental health the other day ni turare na interviews cirekagwo thiini wa National Police Service na ni marandikire andu makiria maigana rimwe
psychologist andu aguteithia andu tondu mental health ni koretwo riu ikiambata muno na ni kuragia na koguo tumenye tuthie to seek help kuna ma psychologist aingi muno ungithie thibitari especially thibitari ici cia thirikari ona thibitari ici nene ya Gakanina Ruby Hospital ni ukuigwa kwina kihonge kia mental health okay rimwe no wage gukinya hau tondu ringi mundu ari gicagi na ni ararigwo egwika atia kana mundu agasik help akona undu ucio wina goro muno ukerwo riu ri no wone therapist no arionagwo ona 2,000 o ithari na riu ukona mbeca icio cia iguru ukarigwo ungika atia undu wa bata ni atiriri aria na mundu ndugakire we wiki talk to somebody aria na mundu ithu atumia kiria gituma by the way twage gukua muno ri ungirora statistics cia rume na athuri ri ni nakua muno ri athuri kaingi nio makomita suicide muno ni ona niguo tondu atumia sometimes you don't care who is hearing no ni ukuga ucamania na mundu lift wana atia niona ni ndaguma ndaigwa ni tamakane mandakaria muno guku ni mandakaria muno makijigana haria kienda na twi lift na tutioine ugakora atumia twathii ciama-ini ni twaragia twathii kanitha-ini ni twaragia ona riria murarehe nyumba ici cia mohoro ri atumia nio moka makauga ni ndoka kuheana rugano rwako niguo ndera gigitwarwo athuri na hinya marie koguo twitikira kwaria nzwari orio kaigwa ndagitari oguo uhoro wa kwaria na mathama tutindikite ni kurikiria turarikiria rekei twambiririe na micii reke twanjie kwaraniria kana kwariria ciana citu are we friends tuli arata tondu hau niho ni ndirona kuringana haria ndirona hau niho thina munene urauma ugakorwo aciari ni matwikire busy muno uhoro-ini wa gucaria mbeca makariganirwo uhoro wa parenting kana uhoro wa ureri tondu ndungitigira ciana muingi ugakorwo ciana ciaku yes ni ura provide mena irio ni marathoma no ni uraikarania nao uramarera atia ni uramenya mena mathina alafu aciari ihinda riri ni ihinda ringi mwana uga akoo ni kothi for instance ni uga mwana ndakwenda kothi ino auga akwenda warimu tiga kutindokirigiriria mwana ndirakiuga mwana agikorwo ni koigioteragwo ndagagituike koigioteragwo no atuike ni araheo chance ya guthikiririo reke tutwe aciana citu arata aitu tondu hau aiko mwana wakwa ti murata wakwa ri before athiete ucaria uteithio kuri ndagitari reke twambe twaranirie nake nigetha amenye thina wake tondu ndina ma ona uku Nairobi kuri aciari aingi matamenyaga ati ciana ciao ni ihuthagira bangi ciana ciao ni ihuthagira shisha ciana ciao ni nyua njohi tondu matikoragwo mari very close na ciana ici ugacoka ukona ciana muno ni irateo ni ngurufu kana iria twitaga peer pressure ukona ciana ciaku ri ni uramenya arata ao ni arata mara add value kana ni arata maramate mathama itu matutengeretie niguo ndirerwo na tukirikiria ndagitari utuwire mundu agikuona kwa ngikenda gukunyaniria nawe na utuhingire thini wa kamera na vemwe okay thank you muno muthikiriria ungenda kunyita namba yakwa ni 0720 75 26 45 twina thibitari haria Kasarani itagwo Shikina Medical Center ungenda kugora hau ni ukugora haria opposite Equity Bank na turi na rehabilitation center iria riu turoya andu amakoretwo na thina wa meciria na to andu aria manyuite njohi tu ona andu aria mena mathina ma hakiri ma comorbidity twina psychiatrist kuo twina psychologist twina addiction counselors no tukore haria Gesha Limuru thibitari itagwo St Joel Community Hospital and Recovery Center koguo na woka wena thina wa murimo ni tugukurora ni tugukwandimit ni tugukora na ni turithia na mbere na gukurora na kliniki ciaku uguo uke haria we muciari wena mwana murwaru na ni urarigwo kuri ungimutwara aria nani through my number na ni tukunyitanira nawe na ni tuguteithia ni tukuna tungihata guteithia mwana ucio na ni njuge riri ni ihinda iritu muno ni tutwike akumaniriria njuge ni hindi cukuru iracokwa mwarimu
uri ugukorwo ni muciari o kanyamu karia agukorwo nako kanini muthenya umuthi itikira wa gukamukira ndukaingate mwana ucio reke tuike wa gwitikira ati riri ti theru ni ihinda iritu muno reke tutige gutuika ni ithwe turatuma andu aria angi makona stress muno reke tutuike a kuiguanira na kwendana muno makiria muno ihinda riri njuge ngeithie muno andu agwitu tetu wa Magana Ward haria mothe mungikorwo jeshi yakwa yothe ya Nairobi jeshi ya bodaboda jeshi ya Kamagira twi hamwe na tutikira kwaraniria tutige ikweyuraga ni ngatho muno matha mitu batutengeretie muno no ni undu tutangirikia na njire mwetu koguo ni uhoro mwananduku muno na ageni tumahatona gucoka ringi nigetha magakorwo magitwandandurira njire no makiri ngohoka ati we ni wabundithia kaundu kamwe kana meri kana matatu megi uri guikara na murimu wa meciria ndugakorwo ugituka wa gutuhotomia ihinda-ini riri ni ngatho cia mwanya muno ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ ndirakuririkania ndirathii na mbere na kunegeria mbeca ciringi 1,100 na ciringi 60 ni thini wa paybill yaku 4048249 4048249 account